Kwiragwo thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ, no ya Daniel Mwangi Wang'ondu wa ũkũrũ wa mĩaka 32 na ithe mũmũciari Stephen Wang'ondu kĩnini ihana ta ĩrarĩ ndweku. Mwĩrĩ wa Daniel Mwangi wakorirwo thome wake hakuhĩ na kĩhingo kĩao mwena wa Mũiga thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kũrĩ tarĩki 1 Januari mwaka ũyũ ũihũire thakame hakuhĩ na ngari yake. Ũthuthuria wa mĩeri ĩrĩ ũrĩa maabitha a borithi makoretwo magĩtabania ũhithũrĩtie ndeto ya kũmakania. Mũthuri Stephen Wang'ondu nĩendaga mũtumia wa mũriũ Daniel Mwangi. Ũguo kĩrĩekire mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩ kũhe ndereba wake ũĩkaine ta James Mahinda wĩra wa kũraga mũriũ nĩguo oe mũtumia wake na akĩmũhe deposit ya ciringi 160. Ndereba nake kũrerĩkana ethire andũ angĩ atatũ na makĩũraga Daniel Wang'ondu ũtukũ wa gũkia mwaka mwerũ wa 2021 na njĩra ya kũmũtemanga na banga arĩ kwao mũciĩ mwena wa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyeri. Kũrerĩkana magũrire mabanga marĩa mahũthĩrire gũtabania gĩko gĩkĩ nduka-inĩ ĩmwe ya hardware mwena wa Mũiga. Thutha wa wĩra gũthira, James Mahinda, ndereba ũrĩa wahetwo wĩra wa kũraga mũriũ wa ũrĩa wamwandĩkĩte, akĩũrĩra Gĩthũrai 45 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩkuo aracokire kũnyitwo nĩ maabitha a borithi. Anyitwo araheanirie ũhoro ta kameme kerũ na kũheana marĩtwa ma ekwĩrwo Geoffrey Waturi na Eddie Kariuki arĩa maraikaraga itũra-inĩ rĩa Matakari kaunti-inĩ ya Embu gũkĩrĩkana nĩ mamũteithĩrĩria gũtabania ngero ĩyo. Rĩu ekwĩrwo aya hamwe na Stephen Wang'ondu ũrĩa waheanire wĩra wa kũragana hamwe na mũriũ ũngĩ ũretwo Charity Mũciri marĩ rũmande kaunti-inĩ ya Nyeri metereire kũhingũrĩrwo thitango cia kũragana. Cira wao ũgathikĩrĩrio tarĩki 26 mweri ũyũ wa kerĩ rĩrĩ mwĩkwĩrwo ũngĩ ũĩkaine ta Raphael Wachira arethanwo nake nĩ maabitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.